Ndaikarire kuu mwaka na mieri ino na mieri iri. Aya kaire tukambia kugia mbia. Kage ya thendi. Kage ya thendi. Maona kwa ikara maisha. No mona wambia gutuma mbeca, no wambia gutuma mbeca uko mucii. No kabura mieri itatu ndari kuri umenye ma media mwirite. Koguo nie ndamonire kwa njanjo. Oh, mukuru ageka atia? Mukuru bakora beda u mukuru muthe na Alvin ndamakorako na ni sister iniro arutaga no muthi ari o Saudi ahuriire akinjira Siro tathie kwa njanjo kwa mani nyari niki kwina ndirona mukuru ngimuria mami ngiingira ngikora mukuru kuma ririte gitunguru no ngari no kumera ara mathugua mugongo kwanja mukuru Mana one orire mami arauga athiete nginya mochari athiete thibitari ciothe athiete nginya borithi ndaro arona mwari na niwe enie hindi wona wekire ate ugikira uthikirio horo no ona ni kurira ndaririre nginyito ni kiya kingiona tithira mutumia ni muhete pressure ahota gukuhinda riake ritari rikinyu mari okou ngihurira mani nyari thimu ndahana namba cia thimu koguo ndagurire credit kuria minute kuria kugura credit kiangiririe Safaricom ni minute 20 ngiuga minute 20 tukiaritie nao na ngoro cia uciganire ngigura credit direct mani nyari iyo thimu ni akuoya ndaiguire mani nyari ugatiri ona akiri thimu iraingira ndureke twambe tuwe mukuru ukiaragia ndu ambe urugamire amikira loud speaker ngimuria mani nyari kuhana atia akiuga gutire na uru ndiraria nao ngimwira ono be tige kwamba kumenya muraria nao tagarura gathimu kau unengere mutumia ucio urarira hau gathimu gakigarurwo ndaigire mani nyari amwira ona Jesu utamuhoete akinyire take wambe warie na thimu ino ngimwira mukuru kuhana mami no kubugire niyo ru ndona baba ni auma ngiamba ngiuria mami ati after miaka 2 na mieri 3 baba ndaramisaga kana kakurathia tena ndioi mukuru anjirie ndokire ngimenya Siro ndokire na ndio ni ati ngukwira mwana ngimuria tondu niki kai kwina thina na ndioi kiu kiburatha giakwa gioka kianjira Siro no oka ndie na uru ona ndirenda gukwira ni kuhitanu no ndirariga gwatiriri ngukwira atia ngukuburikira ndeto ici atia imera murahengere matuhu mahana atia mutihengere ndeto ndiraigua ogacagaca ine yo ri brother yakwa iri nguru akimura ru rora akira baba rora mucio thieko ndothiwire wa njiroma kuria watwarire mbia ciake dio muhe ohoro dio mwire kuria watwarire mbia ciake ndokire ndothio mwire kuria ndona ate guthi gutura ndothio mwire kuria twarite mbia ciake Rune brother yakwa ndagakethie rundu mutheti gukiure kuragira ngiti ndagithia cokithio kiria gikara thita haria inegenerire baba mbikire guku wanjiru nduguikara ndutie turananiria guku wanjiru nduguikara guku ya ciana cia kurorete ya mjini guku gwakwa gutiguikara njangiri ngirigo he ndauma Saudi na ndatwika njangiri oro tumagiro mbeca ni njangiri Thank you nije tawo gogo akaraja MC twina CEO wa Fine Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gogo akaraja TV hamare twajeta CPA David Dugo na ni CEO wa Fine Properties Limited karibu sana twakure heo mothe Genesis Phase 2 eno neo Genesis Phase 2 eno neo the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira Yothe sold out. Leo Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera wigwa ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana cia kuri igathomaga thukuru bure guku ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tra here to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 uko andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murori ni uke guku oguo waigwa ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwa introduce Genesis Phase 2 take a
advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbere na maundu mothe nimeko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO of Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper. Invest, grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa acoke gunyita ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni meyoko wakwa ati nuthite namba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Jesu Ngugwa Karanja MC mubui wa mbari ya marigurota mukire mwekwe kumagia mukwa wa Golden Palm na ngora Golden Palm ni mukwa mwega muno ngiuko huruke na family na arata ni kundu guthaka ni uruka wone maundu maria mothe tukwiraga tukuragira tabarira cia gugutara gukuhingia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu ndu mako makira thiini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kindu kigitumaga twitothe muri family the only family positive vibes twithikagiriria andu othe na tukae mweke wa kwiyari na mundu akeana rogano rwake kuringana na uria we angiona kwagiririe tutekumujaji na maundu mothe no mekwagirira no wega ngurikene tugithi na mbere na gutura no tuthie na mbere tukuonia mekire iku ya guthi na mbere kigacira especially he wona ndibetagwo Final Properties Limited arani edia broti guthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu gwitagwo Murang'a Kabirwa kundu kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kwina barabara kwina mai kwina thitima broti ndu mwigana wa ciringi 650 kuu ni kundu gukurite muno na ko ni kwenda kundu gukurite kundu guthiite wega na njira njega wathie kuu ugu ni ukuru kigurira mugunda kuu kana broti uguo horia cio Final Mr David tugukwetukira 0768 88 99 23 na maundu maku mothe ni megutika mako makigacira na ningi undu ucio ngene kwenda ngurikane we ngienda gukorwo reduce muhuthire wa thitima gwaku ritwe na product njeru etagwo heat pump ni aguteithiriria we uratwirorera aikorwo thitima ya consumption ikoragwo nyingi muno heat pump ni machine ya guteithiriria ati ikara gikihuagia mai mathaa mothe na ndihuthagira mwaki mingi nigetha gutikira ati mai ni makorwo me mahiu thiini wa nyumba yaku me distribute na njira njega heat pump iguteithagiria ku reduce thitima na gicunjio kia 75 itikira gukorwo ukiciria gwikira mutambo uyu thiini wa nyumba yaku na maundu maku ni makorwo me mega karibu sana thank you very much asante sana gacokia ngatho cia manyamu ni tondu wa mugeni wa njerera haha nduka ni roka Golden Palm indi muki ugwithita ria mbere asa wanoka date guku ukoro wana nyogotorerwo guku yes uro waku mwega fiu ni wiroragira tabarira citu muno na njira nene ni rita ria kuria mbe kunyona wanyonire ku ona ngitwa gutariria no tuninire mwaka mugima haha tondu uria ngubuatite kahinda karaihu ni wecirige muthenya muno tutungane kiari kiroto no ni njitikitie ru kiroto no kihinge tondu ndi haha na ni ndakuona na ndia Golden Palm niguo uhoro waku mwega fiu riu ritageithie mwirori ha nigetha amenye ritwa riaku coke tugithi na mbere mwiroreri wa TV ya Ngugĩ wa Karanja ndakugeithia hama ritwa njitwo Pauline Muiruri na ntwakwira wi karibu Muiruri ni baba kana ni muthuri Muiruri ni dadi okay ndio na wina mbete ka wi muhiku ka ni ukuhe horo kwina ndeto cio thutha wa mbete eno asa bete ni yakwa ti ya mundu niwe weikirire ni ndeikirite ugithio kigura bete ukikira nigetha riri tunyihanyihie mionere ya maitho maya kawagiagwo ni arume muno ona ti uruta kugio o kwenda guikara tu maica matari na gitango kaya arume magukinyite ku nie maranginyite gatiritiri riu no ni ramenda riu ni gukuringana riu njuri ati oiga marito maria office mundu angigwita ni mariku njitwo Pauline Wanjiru Muiruri Pauline kwanyu gicagi-ini kuria Murang'a Kabirwa ta mere horo wa Kabirwa ku Final ndi marendia bro ta mere kana kwina maundu macio ndoiga ko broti ni maguta ni moire ndumere kwa ka kwina bara ko kwina barabara na baithe ona ti cia tiri ikireiro nginya ramine ndindi ndukimwire horo iye umere ka kwina mai mekuo kwa uigi ndiramera kwina mai ma kurima kwanyu ni monete ona twina mai irrigation na twina muwasko akirimo mau magokire kuhoreru kundu kou mathukuru kurihagwo mbeca cigana thukuru twaria 500 tamu niki ndiramera kwina bara kwina thitima ciku gotire kindu gutari no twigwatirie
Leo kwendaga Neymar ni akwira kila kitu iko sawa. Ukigwa kwa mheshimiwa ni kwa gwetwo mathukuru na kangata ari okunia kite mathibitari na mathukuru niguo thibitari ona wathi hau ugorare hasirigi mara matano secondary especially day school. Tengena na ihenya muno wigirire brotku. Riu ndira kwa uyu ri kuma Murang'a town hau ni ndeka cigana. Ni ndeka 20. Eni. Ugithii na kihindi yo. Ugithii na nduthi kana gakari. No gukuma mukuyu guthii na ni ndeka 45. Imagine it is riu ni ku town ku ni kundu marakorwo magithamire hinda ta riri na ni kundu gukurito tirakwenda ati kundu gugakura tirakwenda ati hena barabara cikagera barabara ciku na maundu mothe no mega uciarirwo kuno ukarererwo kuo nie njiarirwo Murang'a na ngarererwo Murang'a ku Kambirwa eni wathire primary school iriku ndathire primary school wetagwo Kio primary Kio ndiri Maragwa hau mukira wa Rui hau no Maragwa kunyu oima Kambirwa ugathie Maragwa warikia ku ni guthoma nginya class K guthoma nginya 8 turi 844 riu njuri atiriri class 8 ni ukurikia eni ni ukuhetuka eni na max igana ria K waina igana ria K we arie ati ndari na igana ria haya by the ndari kaire tukogi wari na K ndari na 300 ma 20 320 eni out of 500 eni ni wageretie muno uguthi secondary riku o Maragwa Ridge no Maragwa Ridge secondary school harieri ndimi uyo na nithite ku maita maingi muno ku nikuo ndathire wetito thukuru riku ndetito Mugoiri girls no ndu akiotire guthie ndu itumi itiganite ngikora Maragwa Ridge ni mbeca kana niguo kuringana na uriture wari muci ucio no huthure wari ku ni imagine mundu wetito Mugoiri uthite Maragwa is okay but it's a good school riu no wathire ni guthoma secondary eni ni ukurikia yari mixed na ni day kwanja ni yari njega muno ku andu ni mendanaga muno tumwana ndiumire nyonete wa kunyenda reke njuge tondu ndakurire hana kamwana iniwe niki itakiri tunyondo ngugi na cio yacokire kuma ku by the way ndaturite njiete tuburato mamu ngekira tumibira nyondo itiakuraga he brother yakwera tubugatanite yatura inumithagia tunjururi tutiemwaga ni brother yaku yakurumithagia no na itiroima citiumaga koguo ona kaburana ndingi arutire nigetha ndigagithake kawaru karuge ona we form 4 ri ndwari nacio ndiari kindu I think twokire gututhuka ru tugioka kurikiriria tamu ya muico no ndambiririe kuona titheru anga no tututhuke riu ni ukurikia riu warikia form 4 gucoka uthie ku arikia form 4 ri ndacoka mucii sister yakwa iri afuatite iri nguru yaikaraga Nairobi Dandora hindi iyo warikia form 4 ndarioka ire tukanini ndiamenyete iri okanete yo ndamenyete ngwaci cia runguru wa mirio ndiamenyete ngwaci ni cienjagirwo na ndwenjete na ndienjete na ndienjetwo riu riu ugwika atia riu koguo ni ngumagara ngore sister yakwa Nairobi koguo rira ndathire nake ngimukora anga na kuru muturire hau niho wambiririe ru kumenyanga muturire ni urituhaga hanini tondu ndike sister yakwa reka Nairobi hindi yo sister yakwa hindi yo ri endagia nguo ari huka koguo afro brother yakwa ari na brother yakwa iho itaungaru ya nyendete muno nayo bado aikaraga Dandora na hara face 1 na hau Kianda nake ucio ru arutaga wira wa njua kari kuria Kariobangi koguo ni ndathi gwa sister yakwa ru nona ru ndagithi kwambiriria muturire wai ndaguthirwo ni ngwai arekirio ta Sumahi tonete gwathie atiriri ni ndakimukora koguo muiritu ni atua ngombo mawira mothe na no nginya murute tondu ni uraria no kanyu gwika atia no na ni atua ngombo ru after ko tua ngombo ngiona ni agua wana ni ngumagara ngethe kibarua ru menye ru tandira unjire kuma Dandora ungikaringirira kinye Kariobangi tumagurwe koguo ndathire ngioria hindi o mabekari niguo mari maingi muno Kariobangi koguo ni ndagithire ngiguririria wira wa to bakery na ngikiona kawira ka bakery by the kari hago 120 o muthenya koguo ndamenyaga ngusave igana nguria 50 kai jebu 50 kibao ne gia tigiti na kibao giki ne gia kiroko tu waine riu tondu turi aingiri mukuinukania tugutwikaniria cia korogocwa ngana na kuturingirira na kuri oguo kwataya gotakataka turingire tumirire na kuri 41 ya rugongo Raifu ni andituheire ngugi witu tondu riu akinyire handu riu ndathire wiki imwe muthenya ngicenjio ngitwaro wiki imwe utuku
no ndakora sister kwa hingite murango na kuburi ngiumirite wira kiroko we na riria wamukora ugakora tumirigiti na haria urakoma ni tuitiririo mai turagutunga kageti-ini turagiana nake niki turagiana tondu ni enda ndimwehere tondu nake na nju ena thuri marakimuma thutha no menya riu no nginya ndikimũhengere privacy yake na riu no nginya tondu niwe mukorire gwake ni ndimukorire no umenye ndukariganwo nyumba no ni turateithania kuri no ko ndiramuhe kindu kinene haria ndirakoma ni ndirarihira ini koguo riu gwikinya andu kaire tutwarutaga wira nako kuu getagwo masi tukirana guku riu ni tuguthama baithe twathire tugetha kanyumba ka miciringi 500 ino twaraga nguo ira turaroka gwikira kiroko karanja tuthi wira ndarwarira limoni imwe yari thuku muno tondu rakihumbira eni mukuru riu ni agiukire na gukigia ngai hacia hanaga hapa na pale mukuroka ni tondu waki oka tondu ni ero ni ndarwarire na ndirenda gucoka gicagi ona riu ni njukire tauni ngugima ndirenda gucoka gicagi ndungitikira gwicokia gicagi no after mukuru gugiuka ri ni kwahitanire tondu ni gwakigeire ngai riu nona sister akwa riu ituka ntwagia ngai hanake na mukuru ni arehe thina no kuria wira-ini ni tuonanite na kanda riu wathie kuruga keki ningi riu wambia kuhoyo keki riu na tita kuhoyo keki ni ta kuiguirwo tha tondu nginya mwikirire karanja ndwari muthaka ndwari mwega uguo no wakora ndikaire tu no ni gwikira tukuo thiko cigana ni kuigiri ni tondu ndukiri nduri ugwika atia ni uthina kiria wina kio ti uthina kiria wina kio niguo gwira mundu athugumana gatiro gake ni twakionanire na kanda iraruta wira oro kuu iyo kwanja riu nicio mari kuri uguo nio matuhihinyagira keki nigetha ithuĩ na ithuĩ wira itu ni gukipaki kanda ĩyo yaikaraga korogoco ni tuoyana na kanda baithe ona tutianinire wiki utamuhete keki nditamuhete keki riu twendanite tondu mendana mwaka mugima tondu mamenyanite mwaka mugima muhituku tondu ramenya riu thina ni moru ngugeni utumaga wikore keki ni araria hindi iyo keki ndekuhutia hindi iyo hora acio ni mundu mwega keki ndekuhutia tondu oronake mwanake ni taka jokopai nake ni hindi aumira kuria aumira macina ni irimo igiri ciatungana oguo ni irimo cigana igiri ni irimo igiri ciatungana mwanake wakwa riu ngikimwira nie na kuria kienda ni kuhitanu undu uria mwega tugwika riu twanyitaga njira yake ni muthenya ora ndathire korogoco ni muthenya wa mbere karanja ndakorire nyumba ihurite marima guku miena na ni manekio kuria ni cinagwo ni riona ti kwenda ciathinikirito ngunia tu murango na uhingite no tahingite kiundu ni giki no kimwe kiundu no ta na nikuo gutwara gwake na nikio ndatwarwo eni ngikora mwanake ka tumakondro karia akomera ni ta gakotoni gugitwariago ni konokono tuku no riu ni mugwitikira riu muikare ku nake gwa guikara njiki atia ini ni guikara ndaikarire na live gigikorwo ithaka no twanina kindu thiko ithatu mwana kiuga ni ekwenda keki na keki no ndiri yahutio ndi uma nduka ngugi ngitukanirwo ngirigo mundu ambagia no nginya na ndukariganirwo thiko icio ithatu ri ndiraruta kabura tondu no ni ndi turakunuka ndwenda nigetha riri tuimbaibe hanini no anyita kanda ni rabatara keki na keki ino ndarigwo atiriri irutagirwo ku twagianire ngugi gutuika ngeo ngirire ntwacayanire no ni agicokire akimiria ngiri ni areirwo no ndora ukenagia mireire tari bunja muthuri ucio abati kurutagira ngofia ni abati gucokia guoko na ndakwira na tutiathire wiki imwe ngigiihu ria kahika ugakwa gakuru turire no andituhire tondu ndaremirwo nginya ni guthia cibarua riu ndani gukugia ndani yagia riu piu nake mwanake riu kawira ari hago 150 muthenya oguo waika ithabu ria mbeca iria arona na raifu iria twinayo ni hari tuhire muno ngugi riu gwituika riu ni ndaremwo ni guthia cibarua no ndikuremwo ni gutuika mama fua na mama beba borea asa mau matikurema ngugi ndahurana ino ngugi wakwa ndari na tuthuburi twiri twamba tukaruga cai tukonoria gakombe-ini tukacoka tukaigirira kamucere riko kana okorwo ni ngima tukonoria cai nigetha tuone akuruga gitowero no nginya mukiambiririe thi na hindi iyo ni gathitovu na gathitovu kararuga gakiribukaga muturire ndwari muthaka after how ihuri akwa riu ni ndambia gutwarithania nario ni gwakorwo gutari kwega biu ngugi ndani na kindu mieri na ngiona ni ngukua gicoka mucii maindo mwanake ni agutwarire kwao tutie turathi ndwara naki no na erakwira kwao niku
Ĩni akĩrĩ o Mũrang'a haha Mũtoho no itũra rĩmwe no kaunti ĩmwe ndakinya mĩrĩ na ngĩona reke thiĩ mũciĩ nĩ ngũkua gũkinya mũciĩ rĩu nakuo nĩ pressure mwana nĩ araganire ũngĩkua ihu atĩ ũtũrehere Wanjirũ nĩkĩ ũrenda gũtũcambithia rĩu ngĩona na wa matinaniere wona hanini kwanja mũthuri nĩ akũhe rũtha aca nini ndehera mũtũrĩre rĩu nĩ ũritũhire biũ ndona aca nĩke njehere nake mũthee kũrĩa kĩakũniere nona na nini anga wiki ningĩ ngĩcokia kwa mũthuri ũcoka kwa mũthuri ndecokia ndanina kĩndũ mĩeri ĩrĩ rĩu hau nĩ wetĩkĩrire kũndwara kwĩ nyina ndathie kwĩ nyina mũtumia ũcio nĩngũmũcokeria ngatho mũno nĩ anyitire na njĩra yarĩ njega mũno ona ũmũthĩ ũyũ tũtitwagĩa ũndũ mwega ndiĩ ndona mathaini ruta ũcio ona ũmũthĩ ũyũ no ndathie ningĩ gĩcagi ngĩthiĩ ngĩtuĩka ngombo ya kerĩ ĩno ĩngũgĩ nĩ ndathiaga na kĩondo ngatua nyeni ngoka ngakera ngaruga thani ikaihũrwo cirwa akariganĩra na ũrĩ o kũu na ndĩ hau nĩ ni mũrugi no cũcũ wagaya ciariga ndariganĩra no ndĩrakiuga ũkĩmũcokeria ngatho rĩu ti mathĩ kwao onake kwao koguo nĩ cũcũ ũrĩa ũciarĩte mathĩ no wayaga kĩ mathĩ hĩndĩ ĩyo ndaikaraga mũciĩ ikaraga Kangemi nĩ gũka okaga wanyita koguo cũcũ nĩ akũgaya irio cironi hariganĩra ngũgĩ ningĩ ndahera ndahĩnja na kahu gakwa ndahana mũndũ warwarire 1940 na nĩ ndacukumanire by the way mũthuri gũka nĩ egũka no kĩrĩa oka nakĩo gwakwa gĩtikũingĩra gĩgũthi gwa cũcũ no na ndiĩrĩa oka nĩ athuri matũngagwo gĩti-inĩ onake agĩũkaga aingĩrĩte gwa cũcũ ona ũrĩa mũthuri ambaga kũingĩra gwake aroe mũka ũrĩa hana ambaga kũingĩra gwa cũwe ambaga kũingĩra gwa cũcũ koguo ũguo aingĩrĩte gwa cũcũ nona kĩrĩa egũkĩte nakĩo gĩtikuma na mbia gaire cũcũ mbeca mbere ya ngaire rĩu no kahu no karagĩkũra ihu nĩ rĩakũra rĩu nĩ rĩakinyia kĩndũ mĩeri 8 na kũu na mathĩna rĩakinya kĩndũ mĩeri 8 ngũgĩ ngĩona aca anga nĩ ta ndehingicire nĩ ngũcoka mũciĩ niĩ ihu rĩkinyire kanua ndirĩ nginya nguo cia mwana ngwĩka atĩa rĩu ngĩona aca ningĩ nĩ ngũruta magũrũ ngunia nyambie kũruta cibarua nĩgetha nyone nguo cia kĩ cia mwana rĩu ngĩambĩrĩria cibarua cia mĩgũnda cia thaa 7 na nĩ ndatoborire gwĩ kĩndũ mũthuri okĩte to mũthĩ nĩ ndirikanaga ngorereire nyunju rĩngĩ thamba tondũ nake arĩ na thoni ndangĩahotire kũgera mbere kagĩti rĩu agera na nyunju rĩa nyumĩrĩre ngĩnyitwo nĩ ruo gwĩ ũtukũ ũcio ngũgĩ kathibitarĩ karĩa ga Sabasaba nĩ wakona harĩa karĩ hau nĩho ndatwarirwo gwĩtuĩka mwana wa mbere hau ndingĩgĩra ndwarwo Maragwa ndathiĩ Maragwa ngũgĩ Ngai nĩ mwĩhokeku ndaheirwo mwana after kĩndũ thikũ 2 nĩ ũkũrĩmba ĩni waheirwo mwana nomo okay ndingĩagĩire nomo okay arĩ kanake warĩ kanini ndarĩ na 18 years by the way okay ndarĩ o kairĩtu kanini ũikĩgĩa mwana ndaheo mwana ndionire mũthuri rĩngĩ agũtiga kũ no ũguo ndanyitũkio tondũ twauma twara hĩndĩ anyitũkio ũtukũ no cũcũ etire andware cũcũ wao koguo ndatwarirwo nĩ cũcũ na mũtumia ũngĩ neighbor no imacaria kĩroko gwake ho ndoke thibitarĩ kũnyona nĩ gũthoka thokire Nairobi we ndokire gũkuona aca ndokire na ona ndarutwo thibitarĩ ndacokio mũciĩ ndokire wanyita rĩu hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega tondũ atumia nĩ marehagĩra andũ mũcere tũmaĩ rĩu ti ta thaa ici okorwo mũrũme guo ndegũkũrera we ikara hau no ĩciokaga cũcũ matiathiaga kũgĩra nginya ng'ombe maĩ matagagia maĩ gwakwa tũrĩa irio iria cioka mũkarĩa nao ciathira cirwage konogota na ĩno nĩ CS ndio ndũngĩ njũĩ ndiĩ ndaciarari na mũthuri ndokaga na mũtiaragithia mwaragi na thimũ rĩu tĩte kũ thimũ ona akĩarutire kũ thimũ ngĩona nĩ ngũkua na tondũ rĩu nĩ ndanina wiki haha harĩ kairĩtu harĩ kau na iba getagwo Jane ngĩkera Jane no ndũngĩ rũcio kĩroko tene 11 ũndokere ũngũithi nguo na ni ngue mwana stage Mũtoho yambate ona Nairobi kwĩ mũthuri atagĩũkaga kũndora ngũgĩ na ndũĩ kũrĩa arĩ atondũ ndoĩ harĩa korogocoka nyũmba karĩrĩ ĩtindĩtwarĩ ngĩng'eng'ana na kĩhĩĩ gĩakwa na tũkuo o Nairobi ndakinyire Nairobi kĩndũ thaa 2 cia kĩroko ngĩkora nĩ athire wĩra na nĩ ahingĩte kamũrango harĩ na mwanake neighbor wetagwo Jimmy rathire rĩu ngĩikara hau ha Jimmy nyũmba Jimmy ambata tondũ arutagĩrwo Kariobangi agĩkĩthia akĩmwĩra mũkagwo nĩ oki ĩno kuma ndaciara ndĩ na mweri mũgima macarionire mwana na mweri mũgima tondũ we kũ hĩndĩ ĩyo kaĩ korogoco ũkĩmũtwarĩra rĩu mwana akĩmuona rĩu niĩ no menya rĩu nĩ mũtwari mwana tondũ ndona gĩcagi nĩ tũgũkua
Na ithe wa mwana ndaroka kuona mwana. Na ithe wa mwana ndaroka kuona mwana ũgwĩka atĩa? Onire mwana ũcio na mweri mũgima cucu ũguo. Twambata rũgongo nĩ ũndũ wa gũkorwo kwarĩ na rĩera rĩtarĩ rĩega nginya gĩko. Arabu rĩu heho ya gũtiarĩ na rĩera rĩega rĩa kana. Kana kau nĩ kambĩrĩirie kũrwara mũno. Rĩu twambĩrĩria gũteng'erania na mwana hapa na pale. Ngĩonanga ningĩ mũtũrĩre nĩ waritũha ngĩũra ngĩcoka mũciĩ. Rĩu ngĩtiga mwana ningĩ mũciĩ rĩu nĩ kwambia gwetha. Wĩtie mwana kũkũ kwanyu gĩcagi? Ĩni. Kiuga mathe na mũthee no nginya makĩrere mwana ũyũ kĩa hinya. Gwatiũkaga ũndũ ũngĩ. Ĩni mũtũrĩre wa kĩnema wa rũgongo ũgwĩka atĩa? Na haha rĩu ona ti rĩrĩa ũretagemagĩra thani yaku wĩ wike. Nĩ hagĩ ũngĩ. Ũgwĩka atĩa? Ngĩcoka mũciĩ. Ngĩambĩrĩria ibarũa. Kana jama ndahunyũka na mũthuri nĩ wamwĩra nĩ watigana nake? Ona ndikũmwĩra ngĩinũka. Tondũ ona ndamwĩra kũmwĩra na kwaga kũmũikara nĩ ũndũ ũyũ. Nĩ ũndũ ũmwe. Tondũ onake ngwĩciria nĩ anogetio nĩ ithuĩ nĩ ũrĩa atatwĩraga. Abu nĩ tũthuri tũrĩa very criminal tũ hypocrite tũmwe tũthũku mũno. Ndaragia ndarĩ maũndũ maingĩ. Ndaragia aingĩra nyũmba nĩ ũrona mocarĩra gũkorwo gũkirĩte. Gwakwa kwaha gũtũrĩte ũguo. Kũrĩ mocarĩ. Aingagĩra ũguo ndarĩ na ũhoro. Aingĩra ikara thĩ hau arĩa nĩ ũguo. Ũcio wake nĩ wathira aiganĩra. Atĩ nĩgetha mũigue nĩ arahie no akorwo nĩ kĩmwĩrĩ arona. No ahaire wigue mũndũ ũcio. Kana mũkĩona na kĩmwĩrĩ. Kana ananaga horeire. Ona criminal no ikendaga. Ngĩcoka na mũciĩ na mũtũrĩre ũkorwo rĩu nĩ wambia rĩu nĩ ndetegemera niĩ kivyangu. Atĩrĩrĩ ngũgĩ. Mwana akinya mĩaka ĩrĩ ngĩra mũkũrũ. Ngũthumagara rĩu ngĩthiĩ ngĩcokana na Nairobi. Ngĩthiĩ ngĩingĩra handũ ndandĩkirwo handũ ha kwendia tũkuo Gĩkomba we. Ngĩanĩrĩra nguo ĩ. Ngĩanĩrĩra nguo. We warĩ wakwanĩrĩra? Aya ndendia ĩ. Nake Ngai akĩhe kĩbiba ĩ. Ndendia ĩ ndatongia mũtumia ĩ. Kwagĩra ĩ. Andĩha 300 mũthenya na nĩ aheaga gwa gũkoma. Koguo rĩu ndona 300 me maingĩ. Mũndũ ũcio ĩ. Me maingĩ mũno. Nginya mwana wakwa rĩu ngĩambia kuona nĩ ambia gũikara tũmaica nĩndĩra tondũ Gĩkomba nĩndĩrahota kũrogota twa kĩbaũ 50-50. Rĩu ona kairĩtu nĩ kambĩrĩria gũthera tũrakĩona twa 50. O ngĩanagĩrĩra no ndĩramwĩra gaka ndikwanĩrĩra nĩ ngekĩra rũciũ. Ĩni. Mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ ũthiĩte ũguo. Mwana wakwa kinye kĩndũ mĩaka ĩna ngũgĩ ngĩona mũtũrĩre ũyũ ĩ. Na future ya mwana wakwa ĩ moko-inĩ makwa ĩ. Na gĩthuri gĩkĩ rĩu nĩ twambia gũtangana ĩ. Na mũtiraranĩria rĩu. Na tũtiraranĩria rĩu. Haha hegũikara atĩa ngũgĩ. Mũthuri nake hĩndĩ ĩyo nĩ akorirwo makorogoco agĩkuo nĩ boss ĩrĩa amwandĩkĩte agĩtwarwo na nyuki. Makahingũre wĩra wa bakery rĩu na kũu. Tondũ mwanake nĩ akĩmenya gũkĩruta wĩra. Na wĩtĩkie ndie hakiri angĩra. Twathiĩ na nyuki. Watiga kwendia Nairobi? Ĩni. Twathiĩ na nyuki. Hakiri ndirĩ. Na twathiĩ. Wendo wa mũthenya wa mbere tuonania wendo warĩ mũthaka ĩ. Kũu gũtiahutĩkaga. Andũ erĩ ahũnu. Andũ erĩ batũkanĩte barĩ ahũnu. Atĩrĩrĩ ngũgĩ wakwa. Twaikara mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ kĩnina thikũ ya kana ningĩ mũthuri athũka. Rĩu ningĩ nĩ kĩambia kũriba ningĩ. Ngĩrora ngũtũrĩra mũtũrĩre ona rĩu. Ambie kũriba na kĩndiko ya kana nĩ anegena kana eka atĩa? Ona ndanegenaga. No athuri arĩa mokaga magakũiginwo. Nĩ ũrĩ waiginwo mũndũ? No ũkĩhare we etwe busy thimũ-inĩ yake kana ũndũ kana? Nĩ ũrĩ waiginwo mũndũ hau no nĩ mũkuo harĩ we. Mũceri akwa hana ũguo. Hau no nĩ ũkũmwarĩria ona ũtinde rĩu niĩ gwakwa kwambia ndute bunjo nĩgetha arie. Nĩ nguoya thani ngũthithie thĩ nĩgetha arie. Ĩni. Akaria nĩkĩo gũkũria nĩkĩ? Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ekũrũgama oria atĩrĩ kaĩ na ngoma we. Ngamwĩra oiko ndĩnacio ndwara matharĩ. No nĩ ũkwaria ũrĩa ndĩrenda kũigua nĩ ndĩrenda kũigua. Gwakwa no nginya ingĩarutire bunjo nĩgetha mũndũrũme ũcio arie. Ndimenya aciarĩtwo na roho ũrĩkũ. Rĩu nĩ ekwaria rĩu? Kwaria nĩ ekwaria. No ekwaria kiugo gĩkĩ kĩrũgamĩrĩre ciugo igana. Kĩu kũngĩ wĩarĩria warĩki kwaria ũgakome. Ona mũtikwaita mũthuri na mũtumia? Gwakwa gwaikaraga ta hutu na kutus. O ndeo kwandĩkĩra babe? Ti babe yao. Ĩno niĩ ndatũra njĩtĩtwo Ciro. Ona ndĩrakĩiguire rĩtwa babe na gũkũ nja. Ndarĩ gũgĩkorwo na thandũki rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa rĩu wĩna nyuki? Na nyuki rĩu ndona nĩ kwahĩtana. Kahĩ gakwa to karagĩkũra gatikĩbataire kũingĩra cukuru. Gakinye kĩndũ mĩaka 4 na nuthu. Ngĩmenya rĩu haha hĩndĩ ĩyo nĩguo Saudi rĩu yathiagwo ĩtekũrĩhwo. Hĩndĩ ĩyo ndĩarĩhagwo. We kwanja hĩndĩ ĩyo twoyagĩrwo nginya passport. We thiĩ ũgakuĩre mbere hĩndĩ ĩyo tiguo gwakĩrwo kũhiũhĩte kũhiũha kũrĩa rũgongo. We thiĩ ũgakuĩre kĩ? Mbere. Gakuĩre mbere. Angĩkora nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa ngurubu ya gũthiĩ gũkuĩra mbere. Rĩu nĩ ũkwenda nĩ ũgũthiĩ Saudi? Nĩ ngwĩbanga rĩu.
Rĩu arĩa rĩu mahengerire moticia makĩnjĩra Siro tũgakuire mbere na ningĩ mwĩra ona gũkũ no tũkuire na mathĩna marĩa twĩnamo matũragire tene no kũhuhia tũrahuhia ngi nĩcio itarĩ iramenya kũrĩa tũrĩ tũthiĩ tũgakuire mbere twabaraganya within mweri na wiki 2 ũgĩthiĩ mamu wanyu nĩ ũkũmena nĩ wathiĩ ndiĩ mũndũ nderire ona ndũrĩ mena nĩ wamatigĩra mwana ona ndiĩ mũndũ nderire tondũ ndarigirwo ndamera ndathiĩ kũ na mami ndangĩetĩkĩrire ndirĩ mũndũ nderire kũrĩa ndarora ona mwana ndamenyire ũgĩthiĩ ndirĩ mũndũ nderire kwanja nĩ ndirikana tondũ ndathiaga kĩndũ thaa 7 ndatigĩte ndarutĩra mwana wakwa wĩra warĩ mũthaka mũno tũkuo na ngĩtiga ndamarugĩra nginya tũchapu ĩni ũkĩoya nguo ciaku ĩni nĩ mamenyire nguo woya ndirĩ nguo ndakuire mũgutho ũmwe tu kanyamũ gagita gaka mũgutho ũmwe tu panti ĩmwe bura ĩmwe na t-shirt ĩmwe na iria ciarĩ mũne ĩni ũgĩthonga ngira baba atĩrĩrĩ tondũ mami nĩ ndirikanaga arĩ handũ mũgũnda ngira baba atĩrĩrĩ ndakinya Murang'a taũni handũ ndĩretirwo kawĩra nĩ ndĩroka mũirũ ũrĩa umĩra Alvin umĩra thukuru rĩ mwĩra nĩ ndĩroka ũguo nĩguo thiĩte thongete ngĩthiĩ twahaimbaga ndege thaa thinacara cia hwaĩ-inĩ ũkĩmĩhaimba ona ũtekwenda gũtinda ona ndiendaga kũmenya kũrĩa ndathiĩ ndekoraga ndĩ Saudi thaa 8 cia ũtukũ hĩndĩ atĩ mũikire atĩa mwambĩrĩrie rũgendo ciana thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩguo ndege yakũrire by thaa 8 mwarĩ kũu ndarĩ Saudi ũguo nginyĩte kũgũthaka exit ndakorire njetereirwo nĩ wari ĩngĩ ĩkĩrĩte kĩũndũ kĩngĩ ndaiguire nderetwo boring munuli bring your passport ũkĩmũnengera ngĩmenya niĩ ndatuĩka ngombo nginya Jesũ agacoka na ndwarĩ na thĩna na ndiarĩ na thĩna noguo kwanja njiguĩte ngiri 20 karanja ndaiguire kũ we waiguire kũ hĩndĩ ĩyo ndũngĩcinyita nĩ ũndũ mũritũ cicokanĩrĩire waiguire kũ mũkĩoya mũithĩramu tũgĩtwarwo ka ofici we mũthenya ũyũ ũngĩ madamu nĩ angĩrĩte ngĩthonga karanja tondũ ndandĩkirwo nĩ kairĩtu karĩ na mĩaka 30 ndũkanerirĩrie ndiakĩrĩ mũtungu gũgakĩra atĩrĩrĩ maburuganya ndagũrĩirwo marindũko mangĩ karanja tũngĩekĩrire tũrĩ akacio gĩkuo kĩnene ona Wambũi ũrĩa wĩrĩgĩte haha momo ona ndiũĩ kana kĩu tũngĩkĩra tũrĩ erĩ nake akũgũrĩra kĩu nĩkĩ kĩndũ kĩa mbere ndũbatiĩ kũhĩtũkĩra kwanza ndahete mawatho mathũku ĩ mũthuri ingĩra ndikanae tũhĩtũke ga sitting room ona kũngĩkorwo kwĩna mwaki ũrahĩa hau ndingĩkĩra wa kerĩ me metha-inĩ ndibatiĩ kũhĩtũkĩra hau wa gatatũ ndibatiĩ gwĩkĩra nguo ĩngĩtiga kĩrindũko na thĩinĩ nyambe njĩkĩre baika ĩnyitĩte kana ndũngĩhiũria kĩndũ kĩinainĩ niĩ mawatho baika nĩ ũkũgũrĩra gũkũgũrĩra wega biũ no ndũkage gwĩkĩra ona by then ũkarĩngĩ agakwĩra Miruk areka nĩ wĩkĩrĩte iyo ona rĩngĩ nĩ wahĩtũka ona ta waina akĩganĩke ni confirm kana mawatho makwa nĩ mareka atĩa nĩ marakĩbuatwo ndatũngania na kĩũndũ itarĩ ndenda no ndarakũhũra ndakũhũra no kũhũta kũrĩa ndahũtire karanja nĩkĩ tondũ ndarakũhe irio kũu kũrĩ ona niĩ kũ ndarĩa na mawatho kĩroko ũrĩa kumbuci ĩyo kumbuci nĩ ndũĩ mamigate maya marugagwo matarĩ maguta mendetwo mũno nĩ itheramu nĩ maciendete mũno nĩ ũkũnyua cai kana ũkũrĩa nakĩ kũu nĩ ũnyue turungi mũndũ wakũigua ndũkũnyua turungi kwĩna cukari wĩ kuo ũnyue turungi na kumbuci ĩmwe na ti kĩroko after kũrĩkia wĩra waku onokorwo ũrĩkia thaa 8 kĩroko wokĩra direct wĩra-inĩ wanyita ngũgĩ kamera ciathiũrũrũkagĩra nginya mũtũ-inĩ wakwa igua iraga bona thutha gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũrarorwo kũrorwo wa kerĩ irio ũrĩrĩa aumĩra cukuru tondũ arĩ mwarimũ aumĩra thaa 9 koguo aumĩre tũgĩre mwana tondũ mwana atigagwo kwa nyina kwa mathainĩ mwĩnake rĩu niĩ ndarĩkia wĩra wakwa rĩ ndereba ĩrĩa yakoragwo kwa mathainĩ rĩu nĩyo yokaga kũnjoya ĩndware kwĩ mwana wanyita no na ndathi kũrĩa ngũtuĩka busy na mwana na ndwĩheo irio nginya madamu waku arĩũka akuoe na mwana mũinũke ũthiĩ ũkarĩe athia gũthimĩre gĩciko kĩngĩrĩkana iria ngoro yake raigua ĩkĩmwĩra icio nĩcio kũrĩa icio nĩcio gũgwĩkĩrĩra na ndũngiuga ikana ndaingĩrĩtie maĩ ta ngari ya beti no rĩu nĩmũgũcoka mũiguithanie tũtikũiguithania ngĩtuĩka rĩu ngombo atĩ every Thursday andware kwĩ nyina rĩu mũciari nyina ndarĩ na mĩindi na kwao kwĩna airĩtu 5 ũguo agima koguo niĩ ndathiĩ from Friday Thursday nginya Sunday ndathiĩ kũruta wĩra kwa nyina kuma Monday
nginyagia Wednesday we gwake ndi gwake no anyita koguo ndarutira contract cigana igiri he haikinya andu ndani na mieri 3 ngimwira madam ni tukwaria ta ndu agima riu ni ndiaru contract yakwa ira ndiandikirwo nyumba igiri ndandikirwo nyumba imwe na kwa nyukwa ndigathie ringi ndio no menyire kwaria giku riu ona ndiraria githungu tondu ka mwarimu ni karanyita ngimwira nie kuu ndigathie ringi akinjira nawe na nie tukumenya no kwandikite Hindi ndigitongire gathimu ndakinguriire ka online ona korwo ndarahe wifi ndirakigura data ndaingirire ngurubu-ini cia Makemboi ndianinire thikũ igĩrĩ itonete mũndũ wa kũnjoya ngĩtũngana na mũirĩtu Mũkenya aikarĩte kũu 10 good years etagwo Elisa na Ngai harĩa mũrathime tukiaragia nake akinjira ati ukitaka kutoroka unaendaga kutupa takataka saa ngapi ngimwira thia gute takataka thaa 9 cia muthenya akinjira madam akoragwo aingira ugwo aingirite na nini kurogota takataka iria ciake ciothe cie bedroom yake after kurikia riu guthambia bedroom yake ngathi gutenja wanyita twathia guciga nja na hau ngimwira thaa icio kinjira sawa rucio we sawa ngimwira rucio ndi sawa urandihia mbeca cigana ngiri 1 ngiri ya kuria ndeka ithabu ngiri ya kuria icio ni ngiri 40 cia Kenya ndirahe mundu o getha njure ugwika atia karanja ndekirire mbura 6 mwiri ngikira thuruari 4 mwiri ngikira metoki 3 mwiri ngikira t-shirt 3 mwiri tondu ikua nguo na moko wa thiko Toindo turia twakwa twari twa bata na thimu na sanja ngicikia kuu thiini ngicoka ngiakirinda kiria angurire kiigana kibuege ngiharukia iguru no anyita thogithi ndekirite tupia tungi na tungituna no anyita koguo nie ndoya takataka ciakwa ngithi gute nie riu ni ngoro njaritie bahati njega ngihurira driver uria woka kunjoya wa taxi ngimwira by that kenda exactly ukorwo nja koguo nie riri ani bipeire gathimu guo ngioneno ni missed call yangania nderire madam narenda kutupa zibara kucietagwo zibara ngimwira ndathi gute takataka no guo tondu ndahea asafi cia murango koguo afu murango ni ria kuhinya guo kahinguka ayo hinyo koguo hihinyeirio guo njomoke guo niguo ndathiro na takataka ndastigire ha murango-ini taha para ngicomoka ngitwaro ku Eliza ngithi ngikora kuu he ahostete andu hakuigana ri kindu Makemboi ngora kwa riu ikigia thayo ngimenya he guko kuihurite Makenya maingi u tondu ati andu tanie survive ona ko to gusafareke tugusafa survive ndira survive twenda gusafa tusafe life ngionanga ni ya thakarani tondu ni ndagia freedom gutire mundu ru ndina contract yake passport ndiakira ndiamitiga kuria uguo koguo ni ona inginyitwo ndi irigo by the way no kuinukio ndahithirwo wiki igiri madam akinjetha borithi ciothe na ngitera-ini ria ari nayo ya Safaricom ya kiria ya kuu na kuo kuu kwari na kanda ya connectagira andu kuma na guku akagura raini ya Safaricom agaturehera koguo ni ndarutire raini guku na ritwa ria kathiri ni ngireherwo o Saudi ngigia raini ingi tondu wa gutumagira ciana mwana mbia ngietherwo wira kwa cucuru wari mukuru ndathire kumutwikira kumwikaga kia giva ucio ni mukuiguithania so tungigoka kuiguithania pressure no nginya ngia haimbire tondu nona ndocio ndoi githungu koguo kwina undu arakwira na kiwaria ukaririma wanyita no twacokire tuyuka tukiharukano ndaikarire kuu mwaka na mieri ino na mieri 2 aya kaire tukambia kugia bia kage ya thendi maona kwa ikara maisha no mona ambia gutuma mbeca uko mucii no kabura mieri 3 ndari kuria umenye ma media mwirite koguo nie ndamonire kwa njanjo mukuru agika atia mukuru makora beda u mukuru muthe na Alvin ndamakorako na ni sister iniro arutaga no muthi ario Saudi ahuriire akinjira siro tathie kwa njanjo kwa mani nyari niki kwina ndirona mukuru ngimuria mami ngiingira he ngikora mukuru kuma ririte gitunguru no ngari no kumera ara mathugua mugongo kwanja mukuru mwana ao ni orire mami arauga athiete nginya mochari athiete thibitari ciothe athiete nginya borithi ndaro arona mwari na niwe enie hindi wona wekire ate ugikira uthikirio horo no ona ni kurira ndaririre nginyito ni kia kingiona tithero mutumia ni muhete pressure ahota gukuhinda ria keri tari rikinyu
Mario kou ngihurira mani nyari thimu. Ndahana namba cia thimu. Koguo ndagurire credit kuria minute kuria kugura credit kia ngirigie Safaricom ni minute 20. Ngiuga minute 20 tukiaritie nao na ngoro cia uciganire. Ngigura credit direct mani nyari iyo thimu. Ni akuoya. Ndaiguire mani nyari ugatiri ona hakiri thimu iraingira ndureke twambe tuwe mukuru kiaragia andu ambe urugamire. Amikira loud speaker. Ngimuria mani nyari kuhana atia. Akiuga gutire na uru ndiraria nao ngimwira ono be tige kwamba kumenya muraria nao tagarura gathimu kau unengere mutumia ucio urarira hau gathimu gakigarurwo ndaigire mani nyari amwira ona Jesu utamuhoete akinyire take wambe warie na thimu ino ngimwira mukuru kuhana mami no kubugire Siro weko tugikiaria na mukuru ngiaria na mwana akwa ngiaria na muthe ngoro cia cikihora na ngimera Rwameria wiku amoria ndi Saudi dia muhithire ndamurire ndire guku ndi Saudi Siro we muoyo ngimwira ndirakiaria mami ko taimete atumete kindu hindi iyo ndiketio rona ki ni gwibanga webanga ni gwibanga ndebangaga ru after hau mauma so ikiagira na mani nyari makigua wega mami akigua wega makiinuka ru kumania na hau ru ndora ndatuika kembo iru tukikoro maica maitu ru ni mahana ta maikara kiundu kiegega na ru hakiri cia kwa ikenjera tondu ru ndaiguite andu ange makiuga kembo ungenyitwo winukaga uria uhana koguo mbeca ciakwa ndacicungaga na njira yari ni wathia nacio tiguthie nacio oguo ndihitwo ni guciga haria cibatie hindi yo ndiatumagira muthe tondu riari rita ria mbere ndiehokete muno ndimenya haki icio kuria cia nyumire ta kuguo koguo ndeigira kigena giakwa ri haya gikinya handu ngiona ndaiga mwana wakwa riu ni akinyia miaka 5 indari thukuru baba uhana ate utie na urutanyo ni haria gwakira mwana ino ndakiria kigi giakwa kina miaka 5 ugiakira ki rumu ya ndakire kanyumba ka rumu imwe ni ngiuga kigi giakwa na ingikanaga mbeca nikiona gwa kuruira ri kikira guthekia uratengeria niki uratengeria maica niki ndiratengeria maica ni gukorwo ndie ndona mbeca ta ici karanja ngaruta kuingi Kenya na niguo ndiraritwo ni thina ngaruta kuingi arabu nie ngondire andu ari atiriri muturire wa mwana wakwa ugakora hana ate na ndikenda akorotani nona ngiona ndakumubangira haha na nigikinyire class 3 ngagitwara ku na ithe ni ucio ni ikirie mateke ta ndegwa ndui ngamutwara ku riu gwika atia riu hau riu ni guita tumahiga twa na ihenya mbeca cikiriho ni ugiaka kanyumba kari gathaka muno uratumira mbeca ti mundu ndatumiire icio ona ndigo ni kiki andite ni kugura ngari haria maoka mundu uria wari hau wari kiria food ni brother yakwa ria nguru koguo cio niwe ndaragia nake muno by the way noko ni mandire matiandeire kindu kinene azonga zine nyona kiria giakirwo na we ni ukiwe niki wendaga azonga zine giakirwo coka ngira mwana wakwa ru ni undu ngiru ni gukabidi turakabidi kanyumba yaku gaikare wega ngimufindiraga ikarage smart muno ndakiri na mbeca ni riu ri ukimugurira riu ikaraga gwake ngikora aikara kwa mukuru ari o mwana ndagura cikare no tori ngigura kamugunda wigithie riu gucoka guthie atia no na ru ndakira mwana kanyumba kandeire kuma kuwa ni itebe ndakira mwana ndio maundu matirari maritaritu ndio kurari kuhutha huthu ti ndi na gacongo ndathukuma mwaka umwe na mieri 2 uguo mutumia ucio akenyitukio ni ndwari ucio mutu warora ugituika riu ri hatiri undu ungi driver ri no ndimunyitirire tumutware thibitari muru we kabura we ni gukinya thibitari tutungane ku thibitari uguo nyingirite gaka iguo ndunganite na maguago maborithi ni uguo niguo nyititwo na ngaikio deportation ngi deportwo ria mbere ndoka Kenya ngirora ngiona mbeca ndina cio ri ndirenda undu ungi wena mbeca cigana ndio na mbeca woka nacio ndokida ndari na 800 meki ndu nawe 800 kuria kembo-ini ire mbia we ti mawe ndakiri hago hakuhe 70 mwiso wa mweri na niki ndireka ukundu ndware aya koguo ndoka ngira baba atiriri njethera kamugunda akinjethera kamugunda ke hakeno haha uguo njira ino ya gakunguri waingira na njira ya gakungu turathi na mithini na hau uguo ngigura kanuthu na hau hindio ndiakiri goro titariu aca ndakagurire mana mugwanja nika kanuthu nuthu nikega we nona ni ndakaigirira hau ri na tekindi hakiri twacokana na muthuri ndoka ndagura kamugunda twacokanu ina bata waku riu ona gikinyita no itagete muiruri
nĩ tũikarĩte almost 1 year tũtarĩ twahutania na mũthuri ũcio atũrĩte akomete rumu gĩtanda gĩa ciana ĩno yakinyĩte andũ ngona ta tũtuĩkĩte sister and brother wĩra mũthuri ĩno nginyagia Kenya ndangĩekĩrĩire handũ rĩrĩa ekĩragĩra Kenya bafu ndikamuone no ndũ ũrĩa bane egũka gwĩtie nguo cia gwĩkĩra acoke athina cio bafu ethambe ekĩrĩre bafu na ndekuma na Kenya ekuma nginya na mũgutho rĩu ũcoka rĩu ũcoka ũkĩora rĩu after mĩeri ĩna nĩguo ndacokire ngĩona rĩu haha nĩ hekũhĩtana ngũgĩ witũ ũguo thiĩte ngĩambĩrĩria process rĩu ningĩ ya gũcoka Saudi passport ya na ihenya maũndũ makwa ma na ihenya ngĩtwarwo nĩ ka agent getagwo Abdullah ngĩsetũka ndatiga mwana wakwa na mĩeri igana 6 mũirũrĩ ngĩmũtigĩra mami no hĩndĩ ĩyo nderire mami kũrĩa ndathiĩ ngĩceta rũgongo ndeceta rũgongo ngai njega na ngai njĩhokeku ngĩtũngana na gacoci karĩa gokire kũnjoya ofici ngĩmenya niĩ wĩra wa contract ndiraruta menyerete wa Kemboi maheni nĩ moru ngĩthiĩ ngĩnina mĩeri 2 gwa coci ngĩũra ngĩthiĩ kwĩ Elizabeth ngĩthiĩ ngĩona wĩra kwa mũtumia warĩ mũthaka mũno aikara mĩaka 2 na mĩeri mũtumia mwega mũno anjĩtaga Mariamu anitiritaga ta ndĩ mwari ngĩthiĩ ngĩkinina mĩaka 2 na nuthu rĩu hau niho gĩakwa kĩaumanĩire kamũgũnda kara gakwa ndagũrĩte ngĩmenya rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ngwaka twanyitana tondũ nĩgetha nĩ ũkĩgire ihĩ 2 rĩu ndĩ na ihĩ 2 koguo nĩ hĩndĩ ngwĩka atĩa gwaka nĩ hĩndĩ Pauline gwĩciria gwaka haya ũcio niĩ ndatũmana kũrĩa kwa Ruiru kwa Mabati eni ndenda gwaka nyũmba hana atĩa ndarĩ na mbia nĩngĩ nyũmba ya 3 bedroom horeru mũno eni no ũrahũrĩra ũkĩera hĩndĩ ĩyo ndambĩte kũhũrĩra dadi nĩra dadi atĩrĩrĩ mwambate kũrĩa kwa Ruiru Mabati ona mwakinya kũu muge mũrenda ithe mwari njarie na supervisor kana na manager waku ũguo we ndwaragia na mũndũ ũngĩ tiga manager nĩgetha rĩrĩ indo iria cikũrutwo ndĩrĩhire na tiru material ciothe nĩ ni nderĩgũrĩire na tiru nĩtwanyitana icio nĩ ni ndekire atĩa nĩ ni ndegũrĩire nona ũragũra material cia kĩke kwendagio mahiga kũu ti mahiga either ndagũrire thimiti na ngĩgũra mabati nĩtwanyitana mahiga ndatũmanĩire kũrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa ũgĩthiĩ na Ndarugo ndareheirwo momo na ndambĩte na kũu nĩ kũrĩ mahiga makwa nĩ ndambĩte kũgũra rori ta 3 cia mahiga makwa rĩ material nĩ mwĩitĩri to ndandiraga na arĩa maranyenderia ũndũ ũrĩa itamenyaga kana nao nĩ makĩkorobacanaga na aya makandehera rũhuho kana makakũndehera rũhuho ndiũĩ no ndĩ na material nĩ ciaitirwo material nĩ ciakire atĩa kĩambia gwita material nĩ ciaitirwo nona no ndirakũhitha na ndirakwĩra ngũgĩ ndĩ mbere ya Ngai ũtũraga muoyo njũria atĩrĩ rĩu no mũrari na mũthea no foreman waku mũthee no ũrakũrũgamĩrĩra wako kũringana na karũgano karĩa twatwaranĩte na ndarĩ ndiecirĩtie tondũ nĩwe wanyitagĩrĩra ũcio nĩ mũthuri mwega na nĩarũgamĩte nawe ndiecirĩtie no akorwo akinyĩtie ta mahau no na ngĩanjĩtirie kĩ kana kĩ tondũ na ngiri icio 150 ndacirĩhĩte ta double to mũthuri ũcio nĩ akira kauga ona nĩ angĩathira andũ mwarĩ wakwa Saudi tisa gũthaka na niĩ nwanyita koguo nĩ ndakoretwo njĩkĩte tũmaũndũ tũigana ona nginya mũciĩ gwake nona tũmaũndũ tũrĩa atahotire kũhingia ta mũthuri nĩ ndakoretwo ndeka atĩa ndamũhingĩria nona koguo ndangĩrira niĩ beside gũkorwo ndĩna gwakwa kana nĩ ndĩrenda gwaka gwakwa rĩ ndangĩrira gwake no amũteithĩtie ndangĩrira gwake ciro ndamwĩkĩire ũndũ rĩu ũgĩita material atĩrĩrĩ ngũgĩ wakwa ngĩra baba atĩrĩrĩ to nĩ ndaita material gwĩka ũguo fundi rĩ nĩ ũkũnũgamĩire ũrorage ũra kũreka atĩa kũrathi rita rĩa mbere ndatũmire baba ciringi 350 baribari ũndũ ũrĩa itamenyaga nĩ atĩa hathire kĩndũ mĩeri 2 yathira nĩ ndetirie mbica cia nyũmba na nditiarĩ nene mũno ũkĩigua kĩndũ kĩragũcukuma rĩu after mĩeri 3 nĩ mandĩte hakuhĩ kuma 700 na kĩndũ njũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũtũmĩrwo mbica kazini yakwa kũrĩa marutaga mbica cia building irakwo nĩ kũ itoĩ nĩku ona ũmũthĩ ũndie ndamenya nĩku tondũ rĩu ũratũmĩrwo mbica cia kũrakwo eni no konithio ĩno nĩyo yaku na nĩ mawarora kona ti na no ũndũ ũrĩa bani ngũthekie ndatũmĩirwo nginya nyũmba ĩkarĩka na ĩkahũrwo furniture nĩ atĩ ũrauga maĩ ũtheka ũratheka ngũgĩ ngũgĩkate
Gai! Ugitumira endeku. Na ndakwira after mieri ire niko giginya na ndagiginyanire. Ugitia mbica. Ngetia mbica icio ngugi. Ucio undu unduraga ta kironda. Tondu muthe gutie kindu anjitagia ngamuma. Koguo uria ekire ni nie heirie hitia ria riri nene na ti nie heirie. Kune akwiteirie. Ni ciana ici eheirie tondu no muthe ndio kuri ngicitwara. Churi atiriri. Riu ni ndanyito rugano wega ni atiri. Riu tha ici ri. Riu ugitumirwo no kiri nyumba yaku ni ndiku. Na ndakwira no na kahinda kau riu ndambiriirie gwaka gwi kindu ta mweri wetandu. Koguo kindu ta kindu mweri wa kenda uguo ii. Basi andu acia ni mandite mbia cia no almost 850. Na mbeca uratumira u? Baba. No uragutumira mbica cia nyumba. Kazi ni yakwa tondu baba ari na gatururu. Koguo uri urahuthikwa ari hai ni kazi ni yakwa. Ku baba wanyu makinyitane na kazi ni yaku. Na to kazi ni tu manyitanire ginya na ihe ciake. Wanyita. Manyitanire ginya na ihe ciake kunyarira. Riu we wamenyire atia? Tondu baba mbeca icio acireire taku na ndangenine wike. Tondu we wacokire kumenya uhoro atia? Tendacokire kumenya uhoro atia. No igua nie riu after no ikimenya ni wa kana ni warikia. No ni after kurikia gwakwa ndathukumire mieri igana. Ina. Ndathukumire mieri ina. No anyita. Ukiuga atia? Ngiuga atiriri tondu kana gakwa riu ni kakirie guthi secondary ri. Nyina ni ndona mbia cia gutwara mwana wakwa secondary. Kenya bethiga resi. Na ni ndona wako na ni ndakai. Ndatwara mwana wakwa cukuru ri ndimurihire miaka ena. Na after kumurihira miaka ena ikiria gigutigara ni gwetha handu ingiiga onoko ni kawira at least nyona hakuruka ciana ici cionage giakwa. Nyeftiri okombo kundu kuriku. Ni ngugithie gwire ngiuka. Ndierire oro nau. Kiuka. Ndirikana ndakinyire airport ya haha Nairobi. Thaa 9 cia kiroko. Esa yucio ni ukire ndi ujue. Kioyaga taxi. Ginya Koinange. Kai. Ona ndiathire na taxi hadi. Na ni mukarekaga ngeni ni ngenaga ni eko we ni ri araji ya gukena ni mutigane na ndidi to nginya ndire mukorio ngiakirira. Chani na mimi ni riu mwana itu gwikate ta he horo riu. Riu ikinya thaa 9. Ndakinya thaa 9 ri. Ndoirio ga taxi ka Uber. Akindihia ciringi 700. Nginyagia Koinange. Ti mbeca itari cia kuriha taxi nginya mucii. No ndaugire ndiramaumire ta mundu kiombe. No ndoi na doubt. Ndiari na doubt. No ni hakiri cia mundu tiena. Ni ndiraigua hena kiundu gitarathie wega. Gikinya Koinange. Gikora guku gutiri ngari irathi. Kahoteli hau kaigura 24 niho ndambire gwiceta. Ngitia gacai. Ngikarathi. Ngari ire yakuire ya mbere yakuire thaa 11:30. Iyo niyo ndaingirire. Eno emucie ndakinyire thaa 2 exactly. Kambirwa. Ndakorire mami ni hindi arakia mwaki aruge cai. Agikua. Uguo ndaumireire mami. Amutaragi na mamu wanyu. Baba ni athuri aria mako mahana mami ndangiuga undu. No na tuthuri turia twatene tugaga ati guku mundu mukandathanaga. Na guti undu angiuga uguo. Ivo ndivyo babangu ukua. Na akagoma coro ucio. Igiri ugikinya. Ta igiri ucio ni ndakinya mucii. Muthenda kiri toro. Etoro etereire mukaruge cai. Ucio nie mukoro agithi kuma uguo riko twatunganirie uthio guthio. Arekirie thuburia akiamba guthandarufu. Mwana ni akinya. Baba uguo mami agereketie thuburia gathandarufu. Baba nake arecia mami ni kugua guo ucio somokete na thiini okite ihenya. No no guo tutunganite maitho uguo maitho na muthe uguo kwa uguo ndariri ona ngeithi ciakwa ndaciamukirire. Acokirio na thiini agikira mugutho akiuma. Agithie. Akiamba gucomoka agithie. No anyita. Brother yakwa ri iyo itago ngaruia ri iyo giuka. Niyo riu ndona baba ni auma ngiamba ngiuria mami ati he after miaka 2 na mieri 3 baba ndaramicaga kana kahurathi ate na ndiui mukuru anjirie ndokire. Ngimenya Siro ndokire. Na ndiu ni ati ngukwira mwana. Ngimuria tondu niki? Kai kwina thina na ndiui. Kiu kiburatha giakwa gioka. Kianjira Siro no oka. Ndie na uru. Ona ndirenda gukwira ni kuhitanu. No ndirariga gwa atiriri ngukwira atia ngukuburikira ndeto ici atia. Ngimera murahengere matugu mahana atia mutihengere ndeto ndiraigua. Ogacagacaine yo ri.
brother yakwa ĩrĩa ngũrũ akĩmwĩra rĩu rora akĩra baba rora mũciĩ ũthiĩ kũ ndũthiwĩre wa Njirũma kũrĩa watwarire mbia ciake ndiũmũhe ũhoro ndiũmwĩre kũrĩa watwarire mbia ciake ndokire ndũthiĩ ũmwĩre kũrĩa ndona ategũthiĩ gũtũra ndũthiĩ ũmwĩre kũrĩa watwarĩte mbia ciake rĩu nĩ brother yakwa ndagakĩthiĩ rĩu ndĩmũthĩ atigwo kĩũrĩa kũragĩra ngĩti ndagĩthiĩ acokithio kĩrĩa gĩikara thĩ ta harĩa inegene rĩrĩa baba mbikire gũkũ Wanjirũ ndũgũikara tũtirĩ tũraranĩria gũkũ Wanjirũ ndũgũikara gũkũ ya ciana ciaku urorete ya mjini gũkũ gwakwa gũtigũikara njangiri ngĩrigwo ndauma Saudi na ndatuĩka njangiri aratũmagĩrwo mbeca nĩ njangiri baba akĩrehe Ngai hai ngĩmwĩra rĩu mũthee nona niĩ nawe tũrehumba ĩno nĩ ũkũwenda tondũ ndĩraigua tondũ kĩrĩa kĩratũma ũndaimbĩrĩre ũguo ndiũĩ nĩkĩ mũthee nĩguo rĩu brother yakwa akĩ broke story Ciro gũtirĩ nyũmba Nimuria ate mwarĩrĩria ya baba kana yaku kana yakwa gũtirĩ nyũmba gũtirĩ nyũmba kana Jona ndiarũgamĩrĩire ĩno ndoire nduthi nginya Keno na hau niĩ na kĩbro kĩu gĩakwa ĩno ndũra magegania no ndũra wa mwanya tondũ ndatigĩte nginya ndairiga na thigĩ ndiakorire thigĩ ngĩone ĩmwe Karanja tutakuja tukimalizia ndiakorire thigĩ ona ĩmwe ĩrĩa ndairigĩte nayo rutiga kĩ ona harĩ higa rĩaitĩtwo ona ndũngĩugire he kĩndũ kĩarĩ gĩite wakorire kĩ gũtirĩ kĩndũ ndakorire kĩbanja ta gĩkĩ kũndũ ndatigĩte ndairiga na ngekĩra nginya kagĩti ka ibati ndakorire kĩbanja ta gĩkĩ ndagire hinya wa magũrũ ngũgĩamba ngĩikara thĩ nĩkĩ kĩa gũtheka kĩndũ tige gũtheka ngũgĩkatire nĩ marinde tũcikĩra kĩaro ndi handũ hake arĩ gũtheka thekaga ngũgĩ no nduthi ndoire ngĩcoka mũciĩ ngĩra baba ũndũ ũrĩa wĩkĩte nĩ ta gũthiĩ nĩ ta kũnjora njũragire ũrathika kaburi gakwa baba ũkona that is very sad kai ngĩmwĩra baba karũgendo karĩa gothe tũtwaranĩte nawe gũtirĩ ũndũ ũtoĩ ruo rũrĩa ruothe ngereire baba gũtirĩ ũndũ ũtoĩ ũngĩchika kĩũndũ ta kĩu atĩa na ti mbeca baba wananjĩra ndengera ngiri kana ngithe tũngaga gũkũhe ũraikaraga ũrĩa ũkwenda ũrarĩa kĩrĩa ũkwenda kĩrĩa wabatara gwĩkĩrwo ng'ombe ũrakama mbũri ũrarĩithia ngũkũ ũrakama matumbĩ atĩ ũrakama matumbĩ ngũkũ ũrarogota matumbĩ nini ndiĩ kĩndũ ngwĩtagia igũrũ rĩa icio ciothe akĩgwĩka ũguo nĩkĩ Mangai ĩni tũheanaga ndeto icio andũ makona tarĩ story na ndwagĩka wega nĩ gũcirehe haha kai reke ngwĩre Ngũgĩ niĩ ndahanire ta ndachizi mara hiyo tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ mbeca ta icio Ngũgĩ ngaciona rĩrĩngĩ ũndũ ta ũcio ndĩrabangĩte gwĩka ngawĩka rĩ ciana ici Ngũgĩ ngacitwara kũ cigathikũ maumĩrĩra macio mekũ that is very sad nĩ Ngũgĩ ndaikarire 6 good month hana kĩndom nĩ ndaikaria mĩeri 6 ngoma gĩtĩ-inĩ kwa mwana wakwa hana kĩndom oro ũguo no ndũrĩa wa magegania no ndũrĩa bani nĩ atĩ ngĩtuĩka rĩu nĩ ndahana ta ndatuĩka chizi kĩndũ kĩa mbere ngĩmena tondũ mbire kuona ruti itherũ mũthuri ũcio anjũra ndĩ muoyo ngĩmena wa kerĩ ngĩthũra arũme niĩ ona nĩ ongerera ngeithire mũndũ rũme ngwĩte ngui wa gatatũ ngĩona rĩu hatirĩ life ĩngĩ niĩ na ciana ciakwa no twĩyũragire na ngagũra ndawa ũndũ ũrĩa bani no ndũrĩa wa magegania ngagũra mũgate na soda mũirũrĩ wakwa ngakera atĩrĩrĩ baba ndĩreciria mũthĩ tũreka mũgate na soda na ngekĩra gatawa ĩno mwana wakwa nĩ wahonoririe anjĩrire atĩa mam miss kuli sai na kula hiyo jioni nyingine mwana ũcio akwĩra atĩa niĩ kinya thaa ici Ngũgĩ igĩgakinywo nĩ ihinda rĩa kwĩtĩkĩra ndĩrakuire a long time no ndũrĩa bani no ndũrĩa magegania nĩ atĩ ndĩranyitĩtwo nĩ ka depression nĩ gũkorwo ndi mũndũ ndĩraragia nake within 3 good years ndatũrĩte ta kĩndo igĩkauga nĩ gwetha ũrĩa wa nyokabi ndĩraugĩte ti therũ he andũ akinyĩte ngauga nĩ ngwaria Ngũgĩ within mĩaka 3 ũguo ndingĩkwĩra kana he mũndũ rũme twanahutania ũguo ndarakũhutia no nĩ wakenda kũhutio sometimes you know kĩndũ kĩmwe do you know that is disappointment betrayal na hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo ndĩrakoma floor-inĩ teno ĩna tairo ũrakoma haha hakuhĩ na kĩoro nigetha mutumia ũyũ tondũ we rumo ĩno ũrakoma haha nigetha in case ya kĩhaya Ngũgĩ ũkaigua gokĩra na agĩthi kĩoro wambe weherie makamatress aingĩre aume ũcoke Ngũgĩ
coke kore mutumia thuri tocio na ni amenya karugano kare ogereire riu ri mathe no kumuria horo ucio ndakwirire mami gutiri undu amenyaga na ake ndakiuge gutiri undu mutumia ucio amenyaga tondu baba gutiri undu eraga mami no brother ciaku ikiwe no nduria magegania na ati ndiracokire ukakuria rais thutha-ini mahiga makwa mabati makwa makite na ihe ciake brother yakwa nyumba yake ararikirie na mahiga makwa na makigaya na mabati na iria ciaremire mithanga na andu makietia umeshaona watu maraguthika we muoyo riu ri ni riu mwiranaga atia nao riu ona ndiona undu tungirana nake ngugiona uikoroga ndamurekera kiu nikire magitagathira thiine wakwa ngugitha ici ciana ciakwa ni cingatagwo thukuru go ndacoka ndaririkana ni muthuri utumaga nganyitwo ni kiha kimwe kirito muno no nduria bane no nduria magegania gwitu ni kuri ona mwana ngingatoro nginya 50 ndangihengero ni mundu nyine ho korwo nyina ndekumunengere mwana ucio ikare hau nginya riria nyina akona mbeca mucokie thukuru ngugi ngithi ngiruta wira ucio wa kirabu ndiraruta thaa ici ndarutire ndathira andu nigetha ngie na combination ya gukorwo ndirarutithania wira na hugui kiongo giakwa githeri ona ura decide ata guthi wira wa kirabu ugwika atia ngugi ta njira uria ugwika wina ciana ngugi nduri ona 10 muturire waku wacoka 0 makinya ta 40 na thutha no anyita thaa ici ngiambiriria nditi ngiriku tiga nyambe ndimethere gia kuria kaira nginya Ngai agacoka ndura ikara nao me kwi mami ndaikara nao ku ngugi ingi maigaku ni ithe ona ndaenda kumenya kana ni aciarite kana ndaciarite ni mwaragi nake riu mundu ucio to ni ndio no gicoka kuo ku ngugi ona ndingikoma ndote ngugi handu hakinya gugatua matu kona ti theru mundu ucio ni akuire ngimuthika mukondo-ini no nyina atoĩ mũrũwe ni akuire hakinye tandu nginya Alvin wakwa njirage life baba ni atuthuire mwana ucio mwikirite psychology hana te ameciria riu thaa ici uraruta wira kutahe horo riu ici ndikangima na nyumba gutire no kamugunda okire nako mugunda wiho wina ritwa riaku kana ukona naguo ni wendi wakwa personally na second king ciakwa ni mwana wakwa ona ingikuo muthi ucio ni ciana ucio ni ha guthika ngugi niwenda gucoka Saudi ciana icio ndingicitiga ringi tora matima akĩona na wendo wa nyina ndingĩmatiga ringi ningi ngugeruo na mundu ni akurire muiruri wa mutige na mieri 3 miru na miaka igana na miaka 5 thaa ici riu ni ndio ni wendo wa nyina riu ona by the mwana ucio riu ni ndiambirie kunjita mamu aturite tite soe mamu andu me that's betrayal wehokire mundu nake yake ya kwihokekana na ti mundu wa nanja ni mwaragi nake baba wanyu wega fiu ona ici no ni kumuria mwarie wega fiu ngugi ndakwira kumurekera ndamurekeire to ndarorire kindu kia mbere taru kwe ndanjite na mugunda ngana gukwa nganyenderia ngaki ndamurire kawe na bia ndamurire asa ndio wina kindu gia kugura nakio ti anyenderie we ndia ndihe mugunda wina gukumirira na kuu uguo wake ndamurire asa ndi sawa ndikwenda kuo nake ni eriraga ni kuona at least ngugi within miaka 3 njoete moko iguru ngugi utari wainukirwo ni mwana oguo kana gugaki oguo kiroko karigo kuirio kuhengere mwana athie thukuru ukaga anja ngugi kuria wathi kurio ira ngugi urahengero ira ciringi 200 weka ithabu ritiraingirana wacoka ru ndacokia meciria na thutha ni arumieri manjitangire muturire Ngai ario turastite muno ne kuria macharia na mujiari etagwo atia Ngai ario ngugairo riu no wende kuhika riu no wende mundu we kwa ihinda riri asa mundu athura umenye ndawa ninagwo na kindu kingi kwa ihinda riri ngugi kindu kiria ndirabatara thaa ici urabatara ki ndabatara nyambe ngi undu ingihota kwamba kwirugamia naguo ngugi thaa ici ona korwo ndendwo ni mundu rume haria ndingihota kumwenda reke twario iro ria wi wama ndingihota kumwenda because psychology yakwa ti njega ndiri ona guoya bado
koguo no nyambire nie mwenye nyambe ndirugamie na maguru makwa at least ona ungikana thio njike uru ndi handu inginyitirira no onetio rukungu haya ni nani ndaigua horo cio naguo na ni wandito riu ngai akire kuona akire na hinya na guguteithia riu thaicio auta kirabu riu ndikorete situation itari desi eno e muthenya mbere ngudagiririe kuina mukoguo ndore arume ngaremo tondu ni andu ara ndirathurite na ngoro yakwa yothe ni andu ara ndironete fiu aya no maguitangire muturire okui no nginya ukirute wira tondu ni hokiri no ru tondu na ndukarigane no tiete kai ndingikuira atia mwana itu wira ucio ni wa 24/7 no mana kihoto ngugi ndaingira thinacara cia kiroko ndiri uhinga thaa 8 no urariho 250 ngugi ukanoga ugaturwo ni mahindi ukarigo kawisawa wacoka waikara thi uguo ukaigua mabako urire thimu agakwira atiriri wanjiru gutie sukari murugo ngwende guthi thukuru atanyuite ndufia ukaigua tongira muthuri ucio kwa nguthike tatu hena mundu angenda gukinyira tu mundu ta wiyari hara turikiririe na nda story cio nani cia nditoro nani na nyambe huruke gugiakwa kiambe kihorereni woi mwiroreri witu ndacokia ngatho cia mwanya ni undu wa gututhikiriria nie ndiramwihoya ihoya rimwe tu munyitirire hote kurugama ringi na ni njui no kuhotekeke ugienda kunginyira namba ciakwa cia thimu ni 01 14 95 0772 01 14 95 0772 niki mwana itu nduina muri othio riki no wandwera namba yaku marito mako ma pesa ni mariko marito mako ma pesa ni Pauline Wanjiru Muiruri haya thank you so much ni njui ngai ari na hinya na uri you are still young kuri na mwihoko munene ati no guthukuma mbeca ingi na ngai ni ukurathima wira wa moko maku no hote gucokereria kama kawaida God is still there ngai ari okuo ngai ndangikubetri na ngai ni gutuma maundu mothe makwa makigasa nikigwa ngikwira mundu uigwa ngirandura meja ya bururi wenda gwaka kana promito tondu kwa ni promito wakaga nayo ngiakora nyumba yaku indiku promito guti undu ngi makwiraga ungirare ha promito ukore nyumba yaku ni rikite batu guti agithiri uguo ri ngai witu akiri okuna ne gutuma maundu mothe matuike makugacira so it shall be well. Thank you for coming na kwitura na kweli ni kwega muno na tugatinde riu maundu baingi riu ngai no egutuma njira aya thank you God bless you murori wakwa muthenda kurehera technology njeru ire guteithiriria ukoro ukiriduce muhuthirire wa thitima gwaku ndina mutaramu wetagwo Martin. Yes Martin. Hi Mr. Ngoge. Yes. How are you? Uhoro waku Timoru. Kuma turegaini. Kuma turegaina itigana. Yes. Watukire bururi urenda mbia hiyo yahitie kamuko hetuke na nganango. Thiete biyo. Ndukigeithie murori haria. Murori wa Karaja TV geithika muno nditagwo Martin na ndi muhigireru wa maundu ma renewable energy. Umuthe ndira tukwo tukidiscuss horo kindu gitagwo heat pump. Yes. Na heat pump ni ino. Ni ungitoko metaria wira wayo ni uriku. Igitugutariria horo wa heat pump ndire wira munene thiini wa muci wa mundu tiga kuhiuhia mai. No ri muhiuhirio wa ya mai ni tofauti na indo ici ingi cihiuhagia mai kwi boiler kwi solar na ni kuri instant shower. So indo icio ciothe ri tungitua guciga handu hamwe ri heat pump ni na bembo. Uriga heat pump uriga ni na bembo ni tondu wake ni kiteithagiria mundu nayo. Tungiuga tuheo unit cia thitima ciganaine mundu wa instant shower, mundu wa boiler, mundu wa solar tondu solar tariu thaici nendo na gutie na riwa no urenda mai mahiu ukuhuthira thitima na tuwe heat pump ni nguhuthira 15% of those tokens inyu mukihuthira 100. Ugu ni kuga atiriri mundu rakorwo aikirite heat pump gwake mucii nera reduce consumption ya thitima gwake with 75%. Yes. Ugu ni kuga ati muhuthira wa thitima ni wathie thi na kuraihu muno tondu andu ni from experience andu aria njekirire heat pump makanjira bill yao matare na heat pump na bill yao mena heat pump ginya mena solar iria cia kuri iguru yukaga thi makanjira ona solar icio cieheri. Wira weno niki wira weno otore ndakwira ihiuhagia mai na kuhiuhia kwa mai ihuthagira riera ihiu hot air ungihutia hena handu riera ringagirira
no ngehingĩrĩra haha hena harĩa rĩera riumagira so rĩera rĩhiũ rĩ maita maingĩ rĩambataga igũrũ so ikarĩgucia ikaruta rĩera rĩhehu ikarĩgũithia thĩ na nĩkĩo rĩu ihoragia macini ta ĩno rĩu koguo ikaraga yani yoyaga rĩera rĩhiũ igaterera ihehu no tũkorwo twĩna rĩrĩ twĩna fridge yoyaga rĩrĩa rĩhehu igaterera ihiũ ĩno yoyaga rĩrĩa rĩhiũ igaterera ihehu okay ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkoretwo akĩgio nĩ consumption ya thitima especially ũkĩmenya gũkũ thitima nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgĩa goro mũno solution nĩ ĩno heat pump okay tarĩu ĩno rĩ ĩna maĩ ĩno ĩna maĩ 300 liters already see 49% kuhiuha 49% is above the normal temperature yes koguo nĩ maĩ mahiũ na nĩ maĩ mahiũ biũ na ũngĩhutia handũ ũngĩhota kũmahutia nĩ ũkũhĩa rĩu nĩmo mathiaga nyũmba so maĩ mahehu maingagĩrĩra haha so he ũrĩ ũconnectaga maĩ nayo maĩ mahehu maingagĩrĩra haha rĩu maĩ mahehu no ta rĩrĩa ũrĩa ngũkwĩrĩte makoragwo na thĩ rĩu magoka mambatĩte ũrĩa marahiũha makaimĩra haha magathiĩ nyũmba tahutia ũberethi ũcio hau okay ũrĩkũ ũyũ ũyũ wĩna maĩ mahiũ ũguo nĩ kwĩ nyũmba yakwa ĩrĩkoragwo ĩna maĩ mahiũ throughout anytime na the best thing ya heat pump ni smart application okay smart application mwene ino nĩ atuhete access tarĩu ngĩenda maĩ mambate kũhiũha from 49 days yes no kũhihinya thimũ-inĩ na no igua nĩ ambia kũgamba rĩu megũthiĩ nginya 55 ĩno nĩyo set temperature ya mũndũ ũyũ 55 na ngĩkĩenda kũ adjust no adjust no you get 64 yes na no wĩkĩre nginya 100 asa mwisho ni 75 tondũ maĩ 75 nĩ mahiũ biũ na mĩberethi nĩkĩo ngwĩraga tũkĩenda kũ-installĩra mũndũ heat pump nĩ ithuĩ twendaga kũ-install bei itũ ĩkoragwo inclusive of installation cost nĩ ũndũ wa mĩberethi ya gũtwara maĩ mahiũ tondũ ũngĩenda gũthũkĩria mũndũ mũciĩ wake no ũthũkie mũno na maĩ mahiũ tondũ nĩ mathũkagia mĩberethi so rĩu maya tarĩu makinya 65 no mekũhota kũgerera mũberethi-inĩ ũyũ nĩ mekũhota kũgerera hau na ũguo nĩ kuga atĩ ũkĩ-install no nginya ũkorwo kana mĩberethi ĩrĩkũ ũrekĩra nĩ twendaga mũno gũ-control quality ya maĩ mahiũ no ũngĩgĩa na heat pump ĩno no ũngĩgũra heat pump ĩno mũndũ wothe nĩ candidate wĩna handũ araikara na nĩ ethambaga mũndũ wothe arĩa methambaga tondũ nĩ mendaga gwĩthamba na maĩ mahiũ na maĩ mararu na tondũ nĩ marĩ na concern nĩ marĩ na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa bill cia thitima this is the solution yes ĩno nĩ kũ reduce thitima cost ya thitima at least by 75 but at most with 80% tondũ rĩu mode ithatũ no ndigũgũtarĩria ũhoro wa modes rĩu nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ ĩno ngũria atĩ ĩno rĩu thaa ici no wĩkĩre maĩ ma gwĩthamba no wĩkĩre maĩ nginya ma gũthambia indo na kĩ ta rĩu gũtirĩ handũ atahũthagĩra maĩ mahiũ the whole house no gwĩka distribution yes you do just that wenda gũthambia indo na maĩ mahiũ anything kũhũra nguo wenda gwĩthamba moko sink-inĩ this is enough because it is 300 liters it is smart application yakinya handũ heho ikahiũhia rĩngĩ na wega wa ĩno rĩ to nginya wĩkĩre kũndũ kwĩna maĩ fresh ona kũndũ kwa maĩ ma cumbĩ mũtũngi ũyũ thĩinĩ nĩ NML NML nĩ kaurũ okay ndanyita kau mũtũngi ũyũ ũthondeketwo na NML kwa nĩ kuga ndũngĩnyita gutu nĩ gutu rust kaurũ rĩ ndĩngĩrĩo nĩ gutu no kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo na ibati material ingĩ nĩ ĩrĩagwo nĩ gutu especially maĩ ma cumbĩ no ĩno ĩthondeketwo na NML koguo nĩ ũndũ ũguo nĩ ĩtarĩtwo ta kaurũ okay rĩu thaa ici no waiga mũndũ wothe ũratũra no akorwo akĩgũra heat pump nĩ mwendagia heat pump ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia rita tofauti tondũ mabata ma mũndũ matiganaine koguo kuma ya 80 nginya 300 no iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio rĩrĩa twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300 but in 2 months the whole stock is replenished okay yes rĩu ĩragamba ũguo nĩ tondũ nĩ reka atĩ nĩ rahiũhia maĩ ũngĩenda kĩo ũngĩka atĩa o thimũ-inĩ na nĩ ĩkũhora na ndwara nĩ yehera hau rĩu haha he kĩndũ gĩtagwo compressor okay kĩu kĩroya rĩera rĩhiũ ĩkamĩ-compress ĩkamĩnyita na hinya rĩu ũkĩthiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo
hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger nicio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you mũrori wakwa tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump na rĩigua heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre waku wa thitima. Neno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku ĩkorwo kana makorwo makĩnogio nĩ shower arĩa makorwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ. Ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku ũguo. Mũndũ angĩenda kũmũkinyia mũndũ angĩenda teno angĩruta kũ? Nĩ thimũ ĩgũtũhũrĩra namba ya thimũ nĩ 0722 470 588. Aria na ithuĩ nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩnayo koguo tũkoragwo online no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ but we are planning to set up a shop. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa, andũ arĩa makoragwo na Airbnb, angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno. Ĩno tiyo solution yao. Toguo ndakwĩra twĩna kuma 180 to 300 na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao. Andũ arĩa mena resorts, andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima mangĩkĩra solar system yao. The best thing ya kũhiũhia maĩ mĩkawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara, Savo na kũu guothe, thibitarĩ, thukuru kũrĩa kũrendekana. By the way na gũkorwo ciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩ no heat pump. This is a heat pump. Institution mathibitarĩ. Na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool. So thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. Mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution, either nĩ thukuru, either nĩ thibitarĩ, either nĩ kĩm. Solution yanyu ya reduce consumption ya thitima nĩgetha maũndũ manyu makorwo makĩrĩ mega na ona mbica icoke thĩ. Kwĩna mũndũ wĩ Mombatha, kwĩna mũndũ wĩ Kisumu, kwĩna mũndũ wĩ Ngũrika, kwĩna mũndũ wĩ kũrĩa Murang'a taũni gwa Kĩharu nĩkĩo ngwete kutwo nĩ kuo ngoragwo ndĩ. Mũndũ ũcio no mũmũtware kũndũ ngũrani. Any place, any time. Okay. Namba nĩ ĩyo. 0722 470 588. Uga ũhoro. Mwĩroreri wabatario nĩ heat pump namba nĩ ya gũtũkinyĩra ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much, asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku mũciĩ kũhetũkĩra heat pump na no tũgũthiĩ na mbere gũtũkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere gũtũkĩonio nĩgetha gũtigĩra atĩ consumption nĩ yakorwo ĩkĩagĩra. Finally, kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bevo Company. Bevo nĩ beautiful. Beautiful. Na ndĩrona nyamũ nĩ thaka. Ĩgetwo Bevo. Bevo. Ũgakwa Bevo. Asante sana. Agaikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Ngwĩciria nĩ ũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkũ ningĩ wa ndee? Rĩu gũkũ nĩgwo Fineland Properties Limited. Gũkũ nĩgwo Fineland? Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩonete aikaraga. No atanagĩũka-rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ. We wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũka woe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by 100. Neighbor-rĩ. Nĩ ũyũ. Ũcio ũngĩ-rĩ. Ũrĩa. Mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Ndĩrera atĩrĩrĩ, ũigua nĩ kwarĩrĩria njoro menye kwĩna bara, kwĩna maĩ, kwĩna rami na maĩ ma kũrĩma na thukuru koguo no wake na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Na ningĩ mũndũ nĩ ũrũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba itũ ya thimũ nĩ 0768889923. Ũhũre thimũ ĩyo warie na CEO CPA David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno Mentor Plaza, oke first floor F3 atokora kũu ũguo ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta aikaraga no ũrĩũka atukuke ainuriwe Bwana aliyetwajiri kazi. Tathiĩ.